Wananiambia, "Wewe Kejo, Kejo, kasia wewe toka hapo." Wasema gazeti inaandika, "Hautastaki mimi." Hata mwenyewe Kejo na kustaki baradhuri. Dato baradhuri na ila. Mkubwa mimi sina kaulu. Sina hadi na kaulu. Ngagithiko ikorokera haria hake oguo ri. Gakiambatia ngingo. Wacha umama. Agicoka. Ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu Nagethogoro tuko salama. Yes, thank you very much, baby top. Omothe ne Kejo original. Okay, Kejo original. Mwena ke muthenya wa umuthi. And baby top. Yes. Na niho haitire iradekia. No we mwega ukira ira. No muthe de afadhali. No na gatakana ndakuneire. Riu omuthenya kamwe. Yes. Kamwe. Ona kanyamo kana njeri njekere oguo. Kana utukani oguo. Utukani oguo ri. Eto mai tohio na ndimu ri. Oro cio giokite wega muno ndagitari. He kangi ngukurehera kenera gitari wa turungi. Gagutukania. Gagutukania. Ndirathima naki? Uguthima na riri na tukuniko ti atene kindu kingi. Oria ndawe nyuago na gakuniko. To no ndawa na gakuniko. No riu no ri ugakorwo ni watukania na mai maingi. Yes. Ndaicio nĩ njega mũno. Good morning. Niĩ ndikĩrĩ mwega. Habari ya thogonoi. Thogonoi twĩ chonjo. We nĩ ũragĩthire wega. Wega makiria. Ona ndira actually nĩ ũndũ wa gũkorwo umĩte wĩra na kũnoga. Ũrarĩ na confusion kana you are still celebrating Jamhuri Day. Yes. No na arĩa mara celebrate on our behalf. Nĩ tũrarĩ wĩra tũgakĩmera asante. Niĩ ngĩrĩkia ũguo rĩ. Ũraharũrũka. Nĩ ndambire kũharũrũka na kũu. Nĩ kũharũrũka na kũu. Menye ũrĩa gũgĩthire. Tondũ nĩwona ndecokire kũmenya ona ngĩkinya kũu nĩ ndĩrathira matarĩkĩtie. Gũikia ritho ũguo ndĩ hanene ũguo. Ndĩ harĩa kĩhingo-inĩ gũikia ritho ũguo. He mũthuri ndĩrethaga. Wĩtagwo Maraga. Kumbe ndararĩ kuo. Aya Maraga ndanathiĩ. Ndararĩ kuo. No igĩte no aremagwo nĩ gũthiĩ. Nĩ ũndũ wa ngari ĩrĩa ahetwo. No irona twaria rĩ. Ona irona thina ndĩrarĩ na ngari. Thina tondũ ndoire. Etereire yo. Arenda S500. No rĩu thina iria ndaye ngari. Nĩ marĩ na mũcemanio wa family gathering. Ndio ciĩkaga kaingĩ mũico wa mweri. Nĩguo. Na nĩendaga athiĩ neyo. Ĩno S500. Tondũ ĩno Mercedes 250. Yawa. Agĩthiĩ gũkũ kĩharo athi neyo ya kĩrĩa. Ona ndingĩmenda tondũ baracia gwitũ ndũngĩhota gũtuĩkania na ngari ĩyo. Arakĩrĩ mũcemanio kũrĩa. Rĩu ndĩrakiuga nĩ sawa. Mũcemanio nĩ ũgĩke atĩa? Ararĩ mũcemanio wa nyũmba. Andũ macemanagia kĩ family. Rĩu ndinakĩmuona. Rĩu ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, ngũruta namba ya Kĩbico kũ? Ndanyita namba ya Kĩbico. Yes. Eni. Kĩbico ndĩramũria atĩrĩrĩ. Kĩbico. Mwana wa niĩ. We mwaga mwanake. Haya. Ndĩramũria rĩngĩ. We mwaga mwanake. Atĩkĩra. Ndĩramũria atĩrĩrĩ. Andũ aitũ moka kuma Thogonoi. Moke maine kũrĩa kĩharo rĩ. Gũthire atĩa? Kaĩ marainagĩra PS. Ndũĩ no gũgĩbanga. Tondũ kũrarĩ nginya atĩrĩrĩ. Abangaga nyĩmbo kana security. Nginya nyĩmbo. Tũina rwĩmbo rũtarĩ na mũtwe hau. Kũmaka. Atĩrĩrĩ, no nginya ambe amake. Thiĩ hau wenje kuuga atĩ ndirĩ mũtwe mwega. Arĩ wenje kuuga ndĩ na rwĩmbo ndenda kũina mũnene wega mũno. Na niĩ nĩ niĩ njĩtagwo rwĩmbo. Gatutura. Thiĩ kĩomaga. Ũkaine kũrĩa. Nĩ aroraga. No amenya andũ akwa maraumĩte Thogonoi. Na matirarĩte. Matirarĩte. Na marahamũrithio. Rĩu niĩ ndĩgũkũithia ndona ngiuma ũguo ngari na gathimũ. Rĩu boss arakwĩra atĩa? Ngiuma gathimũ. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩramwĩria andũ acio meku. Anjĩra atĩrĩrĩ. Gũtirĩ andũ ta acio monekete. No harĩa arogita 80 mekumĩte na kũrĩa Uhuru Highway mokĩte. Acio no oe maigatithi. Ndamwĩra ti arogi. Acio nĩ andũ akwa. Thogonoi pasi. Nĩ andũ ongoragia. Ũramarutire kũ rĩu? Thaa ici matikinyĩte othe. No we. Ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ mwambũrithirio na mũndũ athi na njĩra ciake. Na tũtikũrĩa ndetha ũndeithĩrĩrie wethe andũ nĩguo tũthiũrũke tũkĩmethaga. Security. Tondũ gũtikĩ matikĩ Nairobi. Tuga no andũ erĩ rĩngĩ moe Nairobi. Tũkĩmetha. Tũkĩmethaga. Aranjĩra
wewe kate tondu wina thimu ciao ri we hang'ania na oi guko kiharo ri kwina wira muingi muno na touma haha ri ndiamenya kuria munene ekuga andu makarire ndiamwira no sawa ndacoka ndiramuria atiriri nguo iria mekuigite karimari haria megucenjagiria ri haria Uhuru Park ri kibico ni ucionete aikaragia kiharo araragia kiharo agiro kumenya kundu guothe gwe sawa nicio kiurete kibico ni ucionete ajira asa ni ndicionete ajuria megucenjagiria ha ndamera haria kona-ini ri haria gakona-ini hau hena tumiti tuingiri niho nguonete indo icio mekuigite aranjira sisi nirone kanju ndamuria macini ria niki ati monire tari ndangari ikuringana ikihana na karima ciacinwo rera kibico we PS ngara namba ya Sonko ndwe no okire guku ukire Nairobi ni ndirakinyita kiri oni aramenya ndeto icio na ndaraigua wega sawa oramuhurira ndamuria habari ya governor mzuri sana ndaigua hakijaje kaje kwa batereri ngega kiaria ndamenya ni ndirarekondwo okira kondo ndurigaga ndamuria mkubwa kwani unanirekodi? Hapana, mimi sikurekodi. Sikurekodi. Hapana. Mimi sirekodi. Mimi sikurekodi. Mimi sirekodi. Siwezi kurekodi. Kaka sikurekodi re. Mimi ni mgonjwa. Hendo ni ashokia. Ila tuweka ndira rekodi. Ndeigwa ningi hatiro thimo kanua pa ya kurekodi. Toka ingio na tiwo koragwo akienda. None harabatarani. Wewe ni nani? Nabira nie zazo kehejo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nabira ni Kipenju. Nastaki sinema. Kipenju ni kinini? Kameme. Kameme ni wapi? Kameme kwa nani? Hata ulikuwa umekuja. Lini? Usiniongeleze mimi niko na stress, niliacha pete zangu 4 kwa seli. Bado na kudigo taive. Hapa tashi kesho lide. Unainoka. Niko kwa seli, usijali, nitapigia wale watu kwa seli, wasikie kama kuna pete zimepatikana huko. Damule ni ngapi? Ni pete ngapi hizo? Aja kijirinya. Na pesa ni kama kiasi gani? Kama tuseme juu ya pesa ni kama kiasi gani? Aja si kitu kubwa, ni kama barabara 5 za Nyandarua County. Haya. Basi nipatie namba za seli. Hado hakuna gramu. Kipenju wachana nazo. Achana nazo. Kuna zingine 2 nilinyang'anywa. Ulinyang'anywa wapi? We mkubwa. Uthira kwa hangabe tekana nguo cia andu aku. Ndio maundu nimokire mabaingi. Na ndinge matiga. Haya, ulinyang'anywa wapi? Wewe gavana ulinyang'anywa pete wapi? Zilibiwa. Wakati walikuwa wananikamata hivi kunishika pale, muona kanijita hapa putilo. Mwingine akanifinya wei. Mkazi ulikuwa umechomoka tu, umelalia kanyonyo gangu. Oto. Akafuruta pamoja na nyonyo kamkazi. Mwagadhi. Orako baile ke. Kanyonyo kake akafuruta pamoja na kanyonyo. Sasa mkazi ukapotea. Na pete moja ikachomoka. Ikapatiwa huwa askari, akanitoa kwa mfuko, akapatia huwa askari mwingine kinyume. Sikuipata tena. Enya natega mero kwa toto. Todo takoria. Uko keruta konie jare tira ru top bio ne kigomo, elda kigomo. Na riu rega kunumirira nikingithi handu. Ene gocoka gukomera. Ongikona ndahio koguo. Rĩu mũtongoria ndaria nake as we speak. Ona ngũigua moko ndingĩthamba. Anderson Waweru. Nĩtwaria na thimũ ũguo. Rĩu Anderson rĩ nĩwe ndumaga. Toria mũtongoria ng'ania kana mbici nĩ njũkĩte. Rĩu ũcio no ndũmire. No ndũmire. Mũndũ wakwa moko. Rĩu ũcio nĩ ingĩtũma ndĩmũrie. Toria andũ akwa kaheme mbici. Kana rĩ ongo nĩ ta gavana ng'ania rĩ. Tathi ũmwĩre oke tũtũnga rĩu Anderson nĩ ingĩhota gũtũma. Nĩ mekũmũigua. Rĩu okari nao. Rĩu ũngĩkora ndaharũkia kagoti ũguo na ndĩnyue tai. Ona ndũgatinde ũkĩnjũria wathikũ. Ũrarire nginya PS na ũrarire una nginya governor Mike Sonko.
ona drake mweri za ona tukeria nake rucini riu tiga horo wa ira ndamwahurira rucini governor anyita thimo eni no ni ahonete na mna rafiki yangu ni muhoni ni mwega tiga no hari hamide ri ahuri hano hari hamide guko ngedo ni ndudio hari hamide no haha guko nge ni ndudio makeria mugathi na ndamwira atiriri hau hari hamide itahurira WhatsApp na ndona kadonio kabica kawe ndamwira we rafiki yangu gazeti imeandikwa wewe ulikuwa na kipusa stroko kifaranga wakati wa ukamatuzi tutakionete gazeti ya mothe gazeti ya mothe ni ariri ya people ni nyandike ona weka utakiraga ndo amatheti kani matwarana na thugunu ya star ni ya star kani riku niriku ndoka nayo guku woka na star niyo ndanengera gatonya ni undu wa gucambua ni yandikitwo ndamwira munene gazeti imeandikwo ulikuwa na kifranga na hii kifranga ulikuwa umenyakua. Je, ni mshikaji? Ndamwira je ni mshikaji? Pichana kasi hao matamako bure kabisa. Tamako katia hao. Mtu afikiria kile sana na ndika. Senzi sana. Senzi sana. Senzi sana. Nyang'au. Huyu unamjua huyu mtoto stangu huyu. Mtoto sangu uko na ngoti itingi Mombasa. Anaishi Nairobi. Anasomea hapa KU na tulikuwa mama yake akasema tuko na ngoti itingi Mombasa na mpeleka huko shikizo wanaambia wewe Kejo kasia wewe toka hapo. Wasema gazeti inaandika hautastaki mimi. Hata mwenyewe Kejo na kustaki baradhuri. Ndio baradhuri ndio ile hano kuna break. Athamagera ku. Anasomea KU asomea KU na ilikuwa nimpeleke kwa sister yangu pande ya Mombasa. Bombolulu sababu alitoka Kayambombo. Kisha kuja kuniambia ati wacha andika hao tawastaki. Hata ningewastaki sana ni vile Maraga hakuwa. 20,000 Kenya shillings. Nyang'au, deto nyang'au meitara. Ndoka makete kwa bia. Mkubwa mimi sina kaulu. Sina hadi na kaulu. Sina kaulu. Nakolivota. Ni nakolivota. Wani utuikete gakunia. Nataka kunia inawe. Na wala kodro. Dago wadikano digura thimokanua pa agethi kwaria. Ate biko kabatea. He mundu yetagwo show. Ahurira thimokanua pa ya munene ajia kurekodi. Niguo irekodi ginya kigo kiria ki mumero. Ajia kugamba Damia ndira rekodo. Eto ene besa tunyitithania na ruru. Getobe tunyitithania na njungwa. Ni tondu arire evangelist henyo imoita he maundu matangenyitana. Atiriri. Evangelist iro hamareke reke tobe tuti. Njungwa ya mutheke hejo. Aiduru. Evangelist. Tugeithanirie PBB. We. Ate gwathi atia? Tone njundo ngega bara. Ona ne bara ndarehe tondu ariri. Uri waigua he speaker wa kuria Nyiri. Waikirio ngono. Ndire ndaigua. Munini wa speaker. Haya ndoigura mohoro mau. Ndeiguire. Magetangatha huko ne George wawe. Ne George waweru. Ni magetangathite. Deputy speaker. Ai ndie kana murekererie. Akene ndonete handu handikitwo ndiwe kana ni the don wandikite no no acio ni andu a mitambo wa social media ndungimenya kana. Akihituka ogu akiinuka ri. Era tracksuit ri. Kamundu kehithite ogu ri. Kamundu kana ti kuitha keithite. No na mwana wa mithara ti kuitha kekatwo ni thara karatua. Gakiuga andagwo bara. Gakiuga Jubilee tano tena. Na kahikio hekite uguo. Kugetha ni tumiruri. Agera wewe. Akirora kande uguo speaker akirorwo. Mugakimwira wamba ni ure.
agekaguthukira ndarenda kanyui agekaguthukira reke agakime nĩ anti wembe agekakima na rĩrĩ no na banga ũrĩa karĩ naguo atũgũtana naguo ndacia banga nĩ no kwanuka hanuka ndũratemwo na ndũrona kĩndũ kĩkapotemwo wĩthiranĩrie gũkĩra kũhũrwo na nda gakĩgũrwo nda gakĩhũrwo gagĩtiganwo nako nĩ marengeri ũkuona nake mwene nĩ agĩthiĩ ũguo speaker na nĩ ahũra kamũndũ na atiga gakĩrĩra na gũtua gakĩrĩa speaker agĩthiĩ gũikũrũkĩra harĩa hake ũguo rĩ gakĩambatia ngingo wachau mama agĩcoka agĩkanyitũkia agĩkaruta nguo agĩikarĩra nda na agĩkarinda rũĩ akarinda rũĩ kaganda rĩ agĩkagucia ĩkarĩ mũndũ mũnanu atĩa no ndone ona utari munanu ri cuguri uraikio stroka wega rĩu nĩ gacoka kamundu gaithi gwicũwe gakimuna nĩ kahũrwo nĩ munene no gatiramenya munene ũrĩ nĩ munene ha no nĩ munene kũrĩa rĩu cũwe tigo makirokire kũrĩa nĩguo gathitangwo cũwe rĩ nĩ mũtumia ũrĩa wanyitĩtwo kũrĩa Nyĩrĩ wendagia bangi mena ihĩ ciake akĩmera nacio ngatho nä kå nyitanä na ithuä na gå canjamå na ithuä må thenya wa Friday wa Members Day å na weekend njega Ngai atũkinyanĩrie tũgakorwo nawe må thenya wa Monday. Have a lovely weekend. Bye bye. Gathukä rä u nake tå må ikä rie rå nyondo he andå wahä tia hani ndånauga uga we nduge uga tondå nä wamenyerete uga å rä a njugaga na nyitagwo bebe tobu nginya muthenya wa mari Gayeda. I love you Gayeda. Nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.